kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Niĩ ngũkũrehera kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Hamarĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Waderi, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima. Nĩ ngoretwo haha nawe ngĩkũrehera kiugo gĩkĩ gĩa kwambararia mũtũrĩre waku ta ũrĩa Ngai kũgerera roho-inĩ wake anjathĩte. Nĩ tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda iritũ mũno na nĩ ihinda rĩihũrĩte nduma, no Ngai akĩnjatha ndehe kiugo gĩa gũkũũmĩrĩria, kwarahũra roho waku, ona gũkwambararia na gũtũma ũrũgame na wanjĩrĩrie gũkinya makinya marĩa magĩrĩire nĩgetha ũgacĩre. Na nĩngwenda gũcokera mũno njuge mũbango wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku ndũngĩcenjio nĩ tondũ kwĩna ihinda rĩa nduma rĩa mũrimũ, kana ũcenjio nĩ tondũ hihi nĩ kũraura mbura kana gũtiraura mbura. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩcenjagia mũbango wa Ngai. Noguo ona ngĩanjĩrĩria kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũbango wa Ngai igũrũ rĩa ciana ciaku, mũbango ũcio no nginya ũgakinyanĩra, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩgiria mũbango ũcio ũkinyanĩre. Mũbango wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku rĩ, mũtũrĩre waku kĩũmbe, no nginya mũbango ũcio ũkinyanĩre. Ũririkane kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli rĩ, ena mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, ona mũbango wa gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro, ona wa gũtũhe matukũ mega. Ũguo rĩ, kũrĩ na maũndũ tũbataire gũkorwo tũkĩmenya nginya rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ Ngai ena mũbango wa gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro, ona gũtũhe matukũ mega, matukũ ma wega, ti matukũ ma ũru, matukũ ma wega. Noguo nĩ ngũkũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ona ũgĩtwaranaga naniĩ wĩkĩre roho-inĩ waku na meciria-inĩ maku atĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ena mũbango igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Niĩ no njage mũbango igũrũ rĩa mũtũrĩre ona wakwa kana ona mũtũrĩre waku, no ũrĩa wakũmbire, Jehova Ngai mũkũmbi, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, ena mũbango igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Naguo ũcio mũbango no nginya ũrĩkinyanĩra, tondũ mũbango ũcio ndũngĩrũgamio nĩ mũndũ kana nĩ kĩndũ o gĩothe. Ndĩrakũrehera kiugo gĩkĩ nĩ tondũ harĩ ũndũ ingĩenda kũrehe mũtũrĩre-inĩ waku. No ũndũ ũyũ rĩ, andũ aingĩ matiĩkagĩrĩra kana matioyaga ihinda rĩa kwĩciria mũno makĩria. No nĩ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Biblia igũrũ wa kĩndũ gĩtagwo rũrĩmĩ na ciugo iria ciumaga kanua-inĩ gaitũ. Ngwenda kuga nĩ tondũ wa rĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs kana thimo 18 kwanjĩrĩria kamũhari ka 21, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ hinya wa gĩkuũ rĩ, ona gũtũũra muoyo rĩ, gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa rũrĩmĩ. Ũguo ciugo iria twaragia nĩcio Biblia irauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩrĩaga matunda ma ciugo citũ kana matunda ma rũrĩmĩ rwitũ. Ũrĩa twaria gũthondekekaga itunda, either itunda rĩega kana itunda rĩũru. Rĩu nĩrĩo tũrĩrĩaga mũtũrĩre-inĩ witũ kũringana na ciugo iria twaria. Noguo rĩ, nĩ ngwenda kwaria mũno igũrũ wa rũrĩmĩ na ciugo iria irekagĩrĩrio, nĩ tondũ ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa nduma rĩ, nĩ tũbataire tũkorwo na andũ mararĩrĩria na makarekereria ciugo iria igũtũma kũgĩe na ũtheri, tondũ twĩ nduma-inĩ. Ciugo ihinda ta rĩrĩ rĩa mũrimũ, nĩ twagĩrĩire kũgĩa na andũ, nĩ twagĩrĩire kũgĩa na andũ magũkorwo makĩrekereria ciugo iria igũtindĩka mũrimũ ũyũ nginya cionine hinya. Nĩ tũbataire tũgĩe na andũ makũrekereria ciugo iria ikũmba future, nĩ tondũ wa ciana citũ iria itacokete cukuru. Nĩ twagĩrĩire kũgĩa na andũ kũgerera rũrĩmĩ rwao nĩ mekwaria ciugo iria ingĩtũma andũ meciria mao mathererũke na mone atĩrĩrĩ, onokorwo kwĩna mũrimũ wa COVID-19, ũcio tiguo mũico wa thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na ngũcokio rĩngĩ ngwĩre nĩ tondũ Ngai nĩ anjathire ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ COVID kana corona will not colonize us. Wĩikarage ũkĩtĩkagia ciugo icio no ciĩkĩre thĩinĩ waku that corona will not colonize us. Ngai nĩ anjathire kuga that corona will not colonize Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tondũ ũyũ nĩ itu, na itu rĩrĩ nĩ rĩkũhetũka, na Kenya ĩgũtigwo ĩ ndathime, tondũ Kenya ĩ moko-inĩ ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngũkũrehera kiugo gĩkĩ nĩgetha gĩkwambararie. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩ, Genesis chapter 1 and verses 1 and verses 2. Kũrĩ maũndũ mandĩkĩtwo harĩa na maũndũ macio nĩ maritũ mũno. Biblia irauga atĩrĩrĩ, in the beginning, o kĩambĩrĩria rĩ, Jehova Ngai rĩ nĩ ombire thĩ na akĩũmba igũrũ. Nĩ ombire igũrũ na akĩũmba thĩ. Kuma o kĩambĩrĩria
Oguo ni kuga atia maundu mothe ni mari kiambiriria kiamo. Na Biblia rauga atiriri kuma o kiambiriria, in the beginning, kuma o kiambiriria, gutiri undu utari kiambiriria kiaguo, na no nyende gwicoka nguire gutiri kindu gitari muico wakio. Uguo na ngikorwo hihi no tuone ta tutindikitwo na ta tugiteirwo inyari, undu uyu no urikinya muico ni tondu wari na kiambiriria. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri no nyende turore riri uria thi yombirwo. Biblia rauga na yo thiri ya ndiari uria itarie. Biblia rauga thi ndiari uria itarie. Na Biblia kauga ucio ni undu mwe thi ndiari uria itarie. Iyo ni Genesis kana kiambiriria chapter 1 and verses 2. Ati nayo thi ndiari uria itarie na ni aihurite nduma na ndiari no thaka ona uriku. Uguo niguo kiugo kia Ngai kirauga that the world of the earth was formless, it was void and full of darkness. Maundu macio matatu nimo maria maikarire thi. The earth was formless, yahanaga kigigi. Thino yahanaga kigigi, it was formless, yahanaga kigigi. No ni Ngai wa miumba. Ni gwenda muririkane ti shaitani wa miumba. Ni Ngai womba kindu formless, ni Ngai womba kindu void gitire na kindu, ni Ngai womba kindu kiihoire nduma. Uguo niguo kiugo kia Ngai kirauga. Biblia irauga ati the earth was formless, it was void, it had nothing, it was empty. Uguo niguo kiugo kia Ngai kirauga ndiari kindu ona ki na yaihurite nduma. No Biblia kauga atiriri roho wa Ngai ri ni aceraga iguru wayo na iguru wa mai. Roho wa Ngai ni aceraga iguru wayo na iguru wa mai. Na kiugo kia Ngai gikakiuga atiriri Ngai ni arorire na akiona kindu kiria omba ni kindu gitari na kindu getire na riri kihana kegege ona nikihurite nduma. Biblia rauga Jehova Ngai agiathana. Uguo niguo kiugo kia Ngai kirauga Jehova Ngai ri akiathana akiaria, agiathana akiaria. Na tondu tumbitwo na muhianire wa Ngai ri ni kwenda o mundu wothe anyite atiriri Jehova Ngai ndombire thi no ate ena irema ena mite ena thaka na ihuire nyam aca. Uturia muturire wa mundu urehagwo no woka thiine wa thino. Gutire mundu uciaragwo na muthenya wa mbere agaciarwo akimenyaga we agatuika ki. Ta riu nie ndiamenyaga ona ndioi ngiuka thino ati nie ni ngatuika mutungatiri, ati ni ngatuika munabii ugukurehera kiugo na ungikwariria kiugo we uturite urwarite uhone. Ndioi. Uguo niguo muturire wa mundu ukaga thino. Muturire wa mundu ukaga thino uri empty. Wokiri uri empty. Kuri handu Ayubu aririe thutha wa kugia na mathina maingi muno na andu kumunyarara ni tondu wa kurwana na indo ciake guthira. Akiuga atiriri undu mwe njui ni njui ndokire thino naked. I came on earth naked. Ndokire itari kindu ona ki. Ndokire itari nguo, ndokire itari notonga, ndokire itari kindu ona ki. Ona gucoka ri kuria gwi gwitu matu-ini ri ndigakua kindu ona ki. Ndirenda kwariria andu muno ni tondu wa riri rurimi rwaku no rukurehere maundu mega muno na no ruthukie muturire waku. Rurimi rwaku no rumbe thino nigetha igie no theri tondu yaihurite nduma. Kiugo kia Ngai kirauga Ngai agiathana. Ngai agiathana akiuga reke kugie no theri. Na Biblia rauga gukigia no theri na akiona ni kwagiriire. Ngai akiona ni kwagiriire na niguo Biblia Ngai agiathana. Uguo kwi maundu muthenya wa umuthi to Ngai ni akuhete rurimi. Na Biblia rauga the power of life and death is upon your tongue. Ngai arauga ni kuri maundu ungiathana muturire-ini waku na magie. Gutire mundu wombirwo ni kwenda muthikiririe muno. Gutire mundu wombirwo na agiciarwo ati akiuma maternity ena certificate ya degree. Gutire mundu wombirwo ati akiuma maternity uguo ati nyina agioka akuite uguo kana mena muthuri kana ithe wa kana magioka makiugaga atiriri ni twaciara kamuthamaki. Gutire mundu umenyaga ono mwe mundu aciaragwo atari kindu, completely naked and completely empty. No muturire wa mundu ni kwaririo waragirio ciugo na rurimi ruria ruheanaga muoyo na rukarehe gikuo. Tukaria ciugo nigetha muturire ucio wa mundu ukanjia gutuika. Mundu no atuike mutongoria, mundu no atuike ndagitari, mundu no atuike mwarimu, mundu no atuike munabii tanie, mundu no atuike o kiria giothe angiaririo.
Uguo ni kuri andu tha ici muturire wao is completely empty tondu gutire ciugo aragia cia kuihuria muturire wake na maundu maria magiriire. Uthikiririe, they are empty. The earth was completely empty. Na mundu aciaragwo ari empty. Uguo wokire thino na gutire kindu wokire nakio. Ni kuga mundu augaga no nyende Jehova Ngai mutura muoyo ndigature na thina. Ni thithinete ihinda iraihu. Ngai ni ndaguthaitha he kanyumba ga guikara, he nyumba ya guikara. Mwathani henyo ukaria ate nie ndigũtũra oro uguo. Jehova Ngai muthenya wa mithenya ni akahe nyumba ya guikara, ni akahe ngari ya gutwarithia, ni akahe ciana. Jehova Ngai wa Israeli ri ni akahe giki na kiria. Warie maundu maria ungienda Ngai aihuria muturire waku namo. Tondu menye Ngai ndombaga kindu ate kiihurite, ombaga empty things. God creates empty things. Listen to me carefully, because God has chosen me at such a time and season to be your prophet. Othikererie, God creates empty things. Gai baga ido itare jihoru shire empty. That is why he created an empty earth. Negetha ciugo ciake aria ciugo theke ajia kuihura ekegea irema gukigea no theri ndume kehera mai makigea kuo akiaria nyamu ikigea kuo na maundu matiganite. Na Biblia irauga arutire wira wa kwaria na kuruta mawira thiko ithathatu akihuruka ya mugwanja. Uguo Jehova Ngai ni aririe muno muthenya wa mbere akiaria let there be light. Na kuri guo ri muthenya wa umuthi kuri maundu ngiaria we mutumia uyu muthenya uyu kuri maundu ngiaria. Muturire waku niki watharikirwo ni ngoma tondu wari empty, no riu no warie na wathane. Angikorwo Jehova Ngai ni athanire na akiaria akiuga ni kugie no theri, no wathane na warie, no wathane na warie uge muturire waku anjie kugacira. No warie ciana ciaku, ihuria ciana ciaku, ihuria ciana ciaku na ciugo iria ikomatheremia ikomadandurira miturire yao. Kure mutumia omwe mutumia yuri ne ndimwe o wega ni tondu mwanake wake ni ari mutumia muhiku na family njega. No mwanake wake ni aturaga thumburaga andu muno, ni aturaga every time mari mashira gwa chifu, ni anyitirwo na fangi, ni anyitirwo na maundu mangi mu. Na mutumia uyu atwarirwo ndumiriri ate mwanake waku ni ahurire ngani yaria, ni ahurire iritu. Mwanake waku ni munyite na fangi, ni aragia ciugo cia kugegania. Akauga ehi nie mwanake ucio murauga ni anyitirwo na fangi, nie ni njui ni muhunjia ucio, ni muhunjia mwanake ucio agatuika muhunjia. Maundu maya mangi mothe maroka iguru riake no mari ehuta. Na miaka agitura mutumia uyu augaga mwanake wakwa ni muhunjia, mwanake wakwa ni mutungatiri, mwanake wakwa ti ucio wa fangi, ti ucio wa kuhura airetu kou bara. Na reke ngwira muthenya uyu mundu ucio ndiraria uhoro wake ni bishop thiini wa bururi witu wa Kenya. Ni ngwenda kumwira ciugo cia kanua gaku no ikurehere undu uria wagiriire thiini wa family yaku. Ajia kwaria kuma muthenya wa umuthi, ajia gwathana. Jehova Ngai ni gwathana athanire akiuga ni kugia no theri ukigia ukionekana ni wagia. Ajia gwathana kwaria ciugo iria ciagiriire iguru wa wira, iguru wa muturire waku we mwenyewe. Ona ba utige wira waku muturire waku we mwenyewe, muturire waku we mwenyewe. Ariria muturire waku uge muturire uyu nie ndombirwo nigetha ngacire, nie ndiombirwo ndure thiururukaga thi. Aca nie ndi mundu murathime. Angikorwo ni wagite munabii wa gukurathima tari uri gutire mundu ngiuga atiriri ni araigirirwo guoko ararathimo to makanithari to mundu ndakirathimagirwo mucii, mundu arathimagirwo kigongona-ini kiria Ngai ambararitie. Niho tuhetwo hinya wa kuga ciugo igoka gukinyanira. Na riu ri ndungiikara o mucii miaka na miaka na gutire hingo uri urarathimwo ni mundu. Angikorwo ni wagite munabii wa gukurathima ajia kwirathima na ciugo thiini wa ritwa ria Jesu. Ajia kuga mundu uyu murona uyu ti mundu wa kawaida, mundu uyu murona ti mundu wa kawaida.
Mundu uyu ni mundu munene ni nganene ni Ngai ni akanjararamiria ni Ngai ni akanenehia muno ajia kwirathira ciugo ajia kwaria ciugo iria ingirehe umithio muturire-ini waku. Andu aingi ona ti kunyararwo uria tugaga na kuunja ati mundu ucio is suffering from a spirit of rejection. Asha ukoraga mundu andu aingi nio menyararire na makaga kwiyariria ciugo iria ingirehe umithio miturire-ini yao. Mundu arwara hanini ati tondu ni akorora hanini akajia kuga riu andu a Ngai mwanjia kubanga na muhure nginya mbica ya mathiko ni ajia gutangatha mathiko make muoyo. Ni kwenda gukwira ni tondu kiugo kia Ngai kuri andu giguteithia muthenya umuthe na kimagarurukanie tondu kuri andu methi ni tondu ni maregire kwiyariria. Kuri andu mithemba iri aria Biblia irauga ni meyaririe. Mundu wa mbere mundu wothe murwaru Biblia irauga let the sick say they are healed in Christ Jesus. Aterekei arwaru mauge atiriri ni mahonete thiini wa Kristo Jesu. Uguo niguo kiugo kia Ngai kirauga. Rekei arwaru meyaririe na mauge nie ni honete thiini wa Kristo Jesu. We urwarite murimu wa TB ni ngwenda gukwira weyaririe na uge nie ni honete thiini wa Kristo Jesu. We uradego na isirwo na corona ndirenda gukwira corona mbere ya Ngai ni kanyamu kanini muno. Ajia kweyariria na uge corona tiyo yandehire thino na corona ndinginduta. Uguo niguo njirirwo ni Ngai na ndathwo njuke ndimuthomithie. Ti corona igakuruta thino, ti TB igakuruta thino, ona ti HIV and AIDS kana ukimwi, ona ti cancer. Gutire murimu wa kurehire thino na gutire murimu wagirire ni gukuruta thino. Jehova Ngai niwe uwe matuko maku. Daudi augire nie gutura muoyo ginya ndure generere muturire wakwa ginya ngona njiarwa na njiarwa ciakwa. Ni gwenda gugwathirira kwanjia kwiyariria kumania muthenya wa umuthi, because the power of life and death is not in your hands, is not in your legs, it's not in your brain, it is in your tongue. And everybody gutire mundu utombirwo ari na rurimi huthira rumiro mwaku na njira iria yagiriire. Angikorwo no uhote kwaria ona tha ici ndirakuhunjiria ajia kwaria tondu auga kuri andu mithemba iri meritwo meyaririe. Mundu wothe murwaru ajia kwiyariria uge nie ndi muhonu thiini wa Kristo Jesu, nie ndigukua thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na kuri mundu thiini wa Bible ni kuguthomithia muthuri thiini wa Bible warwarire ginya matu-ini gukihetukia kue. Biblia irauga thiini wa ibuku ria Isaiah chapter 38 from verses 1. Muthuri uyu na ginya matu-ini ni kwahetukitio ati muthuri uyu akue. Thiini wa ibuku ria Isaiah chapter 38 from verses 1 nituna kiugo kia Ngai kirauga atiriri. Nake Isaiah munabii agitumwo kuri muthamaki Hezekia amwire atiriri aharirie nyumba yake na amige wegai ni tondu matuko make ni makinya muisho. Tondu ariri Hezekia ari murwaru ari na cancer, he had a cancerous boil, ari na ihoha kironda na kironda kiu kiari cancerous, akirwo no nginya akue. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri muthuri uyu ahutherire kanua gake akiaria ciugo wa mbere akiamba akiririkania Ngai nie ngoretwo ndi mwitigiri na ngoretwo ngigutungatira. Halafu riria kanitha ciahingitwo ri nie ni ndarutire mbia ciakwa ngirinovate nyumba yaku, ngirinovate hekaru yaku. Undu wa mbere riria ndacagurirwo ndi na miaka 25 wari wa mbere, undu wa mbere mweri wa mbere mwaka wa mbere wakwa wa gukorwo ndi muthamaki. Undu wa mbere wari guthondeka nyumba yaku Ngai ndukareke ngue. Undu wa keri uria Hezekia ahuthirie ne kwaria ciugo. Ungithoma Isaiah chapter 38 from verses 10 guikuruka nginya 18 ni anjiriirie kwaria akiuga Jehova Ngai nie ne ndarega gukua ndunyukithitio matigari ma matuko makwa, miaka yakwa ni ndatunyukithio. Akauga nie ne ndarega Jehova Ngai nie ne ndarega gukua ndunyukithitio matigari ma miaka yakwa. Akiuga nie ndiguthi kaburi-ini Ngai ni tondu kuria kaburi-ini matikugocaga, no nie ri ni ngwambata nyingire nginya hekaru-ini yaku ni
ngakugoce na kinanda kia migeto na njoke nduge na iguru njuge Ngai we muhotani nie kuria kaburi-ini ri ni gukiragwo na nie ndikwenda gukira ni ngwaria. Hezekia Biblia rauga akiaria kiuga ni ndarega kwi maundu we urwarite ubataire kuregana namo. Regana na andu ario ati ni gukuraga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oguo andu mararia ciugo makahetuka makauga haya uciarwarire ona ndaroneka te gutura. Regana na ciugo icio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndarega tunua turia tuothe tukoretwo tukiaria rukaria ugoro wa gikuo iguru ria muturire waku we ndugukua thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na weregana na ciugo ciothe ciaritio iguru riaku, ciugo iria itari njega, every negative word that has been spoken over your life in the name of Jesus Christ. Regana nacio cikararie ciugo icio. Niguo Biblia ruga Hezekia akiuga nie ndigũthie kuria kaburi-ini, ndigũikũrũka kũu ni gũkiragwo na nie ngwenda gũcoka hekalu-ini nigetha ngwambararie na nyĩmbo cia gũkũgoca na kinanda kia migeto unjĩtĩkĩrie Jehova ndũre muoyo. Biblia rauga akiongererwo miaka ĩngĩ 15 ni tondu ni aririe ni areganire na gikuo. Uyo ndikio ndakwira kuri andu mithemba iri Ngai arenda meyaririe. Muthemba wa mbere ni mundu wothe murwaru. Regana na andu ario, regana na kansa yo tondu ni uragite andu ari angi. We ti we andu acio, we na we na muturire waku we. Regana na andu ario thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kuri andu makuire ni HIV and AIDS, no kuri andu maturaga nayo miaka na miaka ni maregire gukua makauga magutura muoyo. Murimu ucio ndungimoraga na ni ngwenda gukwira kiugo giaku kina hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu ari angi muthemba ungi, andu Ngai arenda mucenjie ruthiomi rwanyu, mwarie ndeto uria cihana, warie njie kwirathima. Ni mundu wothe uonaga ta aciarirwo muthini, angikorwo ni wonaga ta waciarirwo wi muthini, na angikorwo kwanyu kwanakorwo na nyamu ici twetaga generational curses ya poverty. Ate kwanyu gutire mundu uri waumira gukaguo kuma gukaguo na guka wa gukaguo gutire mundu uri waumira mukitira ini muthinite nginya ugakoraga okorwo ni andu anyu mandikitwo wira kuu kwa neighbor, nginya nawe urandikirwo kwa neighbor wira. Ni ngwenda gukwira kiugo kia Ngai kiugaga let the poor say they are rich in Christ Jesus. Reke acio marauga marona ni athini mauge riu Jehova Ngai ni matogetie meke atia mauge na rurimi rwao. Rurimi niruo rutinangagia maundu macio magutura mundu e muthini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndirenda gukunjiria ngwire atiriri ni tondu nie ndanakorwo thina-ini na ngiregana naguo nie ndanakorwo na thina. Dirikanaga muthenya omwe oguo ndukirire ngira Ngai ni ndaguthaitha ni nginyirie miaka ya kuhikania, no ndingihota kuhikaniria kanyumba gaka kahuritwo mbao uguo irorete na miena nginya ni ndirona andu mefara na mianya-ini ni nta kanyumba ka ngurwe na ni mundu uraika na tha icio ndi muhonoku ngira Ngai ndeithia ni nginyire kuhikania ihinda ria kuhikania, no gutire mundu unginjitikira. Uriri uria ndirakomera ni safari bed ino ya waya wakoma ya thibiringi ugoka gatagati hau. Uriri ucio ngira Ngai mwathani roro uriri uyu ndungi accommodate andu eri. Angiko mundu mwe ni aroka gatagati ri mugucoka mwike atia kariri gaka safari bed kahana thwariga kuhinja gakahinja gakaraihuka ni kanyamu gacongi muno. Ngira Ngai ni ndarega Ngai ni ndarega thina uyu, mwathani ni ndaguthaitha nduta thina-ini uyu. Dirikanaga rimwe ngicererwo ni mutungatiri, reke nguteithie ni tondu Ngai ni arenda warie. Ngicererwo ni mutungatiri murata wakwa muno tondu mutungi noguo twaikaragira ni tondu wa thina. Mutungi wina mai ma kunywa na noguo uraikarira ginya riu ngirora uguo ngiuria Ngai kai thina uyu ngiigua kiundu na thiini wakwa tondu riu mutungatiri ni anjirire ni arenda mai ma kunywa ni njukiririe mutungi ndimwikirire mai ma kunywa na ngikira uguo ri tugicuthiriria mutungi kuria thiini tukiona ndinoho cihurite o na mai mau ni mutu akoretwo tukinywa kiigua nginya gutahika ngiuria Ngai thina uyu nginya Ngai akenjariria na maandiko make atireke aria othe monaga ni athini na tamaci arirwo rukungu-ini thina-ini marie ciugo mauge ti athini ni atongu thiini wa Kristo Jesu. Ngecenjia ruthiomi rwakwa nie ndire andu aria maugaga atiriri ati serikali tunaomba musaidie masikini, usinijumulishe kwa masikini.
Wewe ukijumlisha, wewe ukisema ya kwamba ndetukanira na andu aria maraite ati riu nituroria atheni maguteithio nake, ni ngwenda gukwira angikorwo turite witite mutheni, we ona ungiitirwo mbeca hau na ikunia, ona ungi utonga wa muthemba uriku ugutura wi mutheni, tondu utheni ti mihuko, utheni ni hakiri. Ni ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, cenjia that kind of mentality na wajie kwaria maundu positive iguru wa muturire waku, iguru wa ciana ciaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Acio ni andu mithemba iri aria no nginya Ngai nginya kauga ni mandikirwo Bible-ini, ni tondu kuri andu mendaga gwicokia muno. Ithuĩ kuma riu twagikwiriirwo, ithuĩ riu kuma riria tuonire thina, ithuĩ riu atheni a Ngai. Ni ngwenda gukwira Ngai ni aregete roho ucio. Cenjia ruthiomi rwaku, wajie kwaria ruthiomi ruria Ngai arenda. Ajia kurathima muturire waku, ajia kurathima ciana ciaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We nduombirwo uture thina-ini, na ni ndakwira wega thiini wa thino gutire mundu wokire na certificate aciarirwo atari onake na gutire mundu aciarirwo agithekaga. Gutuike we niwe waciarirwo kiriraga, ugutura na kiriro na maithori. Ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu, maithori mau maku marothira, maithori mau maku marokinya muico thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndirakuhunjiria uguo ni tondu ariri ndungiuga ati kana gaka gagiciarwo ri kuria mataneti ri gaciarirwo na ni kamageganio na gaciarirwo gagithekaga, ona gathekire handu ha kuringwo karire nigetha kahinguke ri ni guthekaga athekire. Gutire mundu aciarirwo agithekaga, othe twaciarirwo na kiriro. No kiugo kia Ngai kirauga kumania hau no wihuria muturire waku na ciugo iria ciagiriire. And don't let anybody, hear me clearly, don't let anybody bring you down. Ona mundu wa mbere nigetha barare thiini wake ujio muturire-ini wa Paulo ni erire Timothy akimwira don't let anybody despise you. Ndukareke mundu akunyarane na ciugo none to tagiriire, none ta we muhinyaru ati tondu ni ukoragwo na murimu wa kurio ni nda, mundu akuone ati we riu nduri ta mundu. Uguo niguo Paulo erire Timotheo, ndukareke, let nobody despise you thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nikio kiugo giki ndahewa ni Ngai, nguhe kiugo giki gicenjie muturire waku. Kuri andu maturaga thiini wa ibuku ria 2 Kings chapter 2 ugianjiririe kamwari ka 20 kuri andu maturaga Jericho. Na Jericho ri itura rionekaga ni riega, ona thuri acio mathire kuri Elisha mamwiririo ngirora itura riri ritu ri, this place is well situated. Kundu guku ni kundu kwega muno, ona ni kundu andu ni maroneka ni kundu kwega. No athuri makimwira hari undu ukoragwo wihithite guku utumaga atumia itu mau magie na miscarriage, mau monenda. Alafu guku kuri undu ukoragwo wihithite guku naona gwi kundu guthaka uguo gutigiaga irio, teri wa guku ni ta murume. No riu ri ni turona roho na anointing ya Elijah iguru riaku maita maya meri. Tukwenda tuteithie nake akimoria atiriri, riu ri mukwenda njike mera makiuga ni mai ma guku ni maruru, mai ma guku ni moru, ona tuikarite oguo ni kundu gwa kwendeka. Ni kuri andu mekira thuti ona ndungiuga ni arwaru. No reke ngwire maturaga mariraga utuko na muthenya. Ni kuri andu angi ungikimarora kiga ni ukuona mundu ucio haiya na ni mundu mbere ya andu, no aturaga na ndawa, aturaga ariraga miaka na miaka. Uguo niguo Jericho yahanaga. Tuko ndirakwariria na wewe Jericho na gwaku ni Jericho. Ona nginya andu makurora kigiti kiria gikiritwo na kinyumba kiria wake Ngai aya ni wandu ni Jericho. No kuingira thiini waku ni maithori tondu mai ni maruru kuri undu ehithite. Elisha agikimara riu ri no nginya muthie ngarama munengere kabakuri keru mucoke mwikire cumbi. Mundu are nginya itherukiro ria ruwi ruru, Biblia rauga makioya thabari magithie nginya itherukiro-ini. Elisha ndahoire ni kwaria aririe, nikio ndirauga kuri maundu ukubatara kwariria. Iwe akirora mai macio akioya cumbi agiitirira mai-ini akimera mai maya ni ndamwariria kuma muthenya wa umuthe muthere. Mutigacoke gutuma teri wa guku uhukie indo, na mutigacoke gutuma atumia magie na miscarriage maumwo nenda. Mai maya ni ndamwariria kuma muthenya wa umuthe thiini wa Jehova Ngai murothera. Na Biblia rauga mai mau kumania hau magithera nginya muthenya wa umuthi. Andu makianjia kugacira, maundu mao makianjia guikara wega, itura rikoneka ni riega na ni mari na maundu mega. No ti itura rikonekaga ni itura riega muno, no thiinie kuri na maruo, thiinie kuri na maruo matangirika.
no ko ndiraria iguru wa family yaku ona ni oikaine nere ritwa ona ga street kau ga kuingira ni ritwa ni oikaine no waingira thiini wa family yo o kodo kou kwena mathina utangienda nginya gwiciria ndakoera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu Jehova Ngai aranjirire njarie kiugo maundu magaruruke ne ngwaria kiugo family yaku igaruruke family yo yoe mwerekero mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo anake acio mohirwo ni ndawa cia kurefia na makiohwo ni njohi ni ndamohora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo manjie kugacira kuma muthenya wa umuthi nawe uturaga uthiini uriraga ati we wi muthini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndakuruta roho cio na ni ndakuma roho cio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagarurukania ruthiomi rwaku na kumania riu wanjie kwirathima thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu wewe murathime wewe mundu kwambarara ona mwaka uyu kuihurite nduma Ngai no agukurathima Ngai no akugacirithia wira wa moko maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngwaria ciugo ici ni tondu wa riri ndodo kuri andu aingi muno manaria ciugo very destructive karia ciugo Biblia irauga thiini wa ibuku ria James chapter 3 Biblia irauga ni aritie uhoro wa rurimi ni kega kanini no gathukie maundu muno Biblia irauga muturire wa mundu uhananitio na forest niwe koragwo na maundu maria mothe mega thiini wa nginya wa bururi nikio rona thirikari ni irarua gucokia forest citu ni tondu wa mai na mai tugaga atiriri imagine you high water is life ni gwenda uthikiririe wega muno muturire wa mundu hananitio na forest no Biblia irauga rurimi ni rucinaga forest yothe gathira ni takamugwe ga kibiriti no ko kuri andu haha mwakite maundu manyu mari mega na ni mathia mwahanaga forest no ukiaria kiugo kimwe very destructive gigithumbura na gigithenia muturire waku uhoro waku othe ugithira Biblia irauga atiriri muturire wa mundu hananitio na merikefu iri ekuaga maundu no motonga ma mithemba yothe ikaruta thi ciana nje karehe bururi ni kugerera mai-ini maingi kana kugerera iria-ini no kiugo kia Ngai kirauga atiriri ithioragwo ni kanyamu kanini muno itwarithagio ni kanyamu kanini muno na kaure kalevali niko marauga ni tarurimi muturire wa mundu hananitio na merikefu yo okuite otonga muingi muno hakiri-ini ciaku muturire-ini waku okuite otonga muingi muno no utonga ucio no unine within one day no ko kuri andu ndirariria mwakire maundu miaka 10 na nginyo nayo gikenerera no rurimi rwaku rwa maninire na thiko igiri rwa maninire na muthenya umwe utonga waku wothe ukiunina na muthenya umwe ni tondu wa miario yaku miario ria waririe no ko wathomithirie mwana agithoma nginya university agika degree cia mithemba yothe na riu no ukorwo tha ici ni tondu wa ni agire wira murekereirie ciugo cia kunina very destructive words oninete mundu ucio nginya riu ona ni mundu hatari na ni mundu uria wahuthirire mbeca ciaku guthomithia ni ngwenda gukwira muthenya wa muthi cenjia ruthiomi nigetha Ngai akurathime anjia kurathima ciana ciaku ono uria itario no ko iranywa igakoma mitaro-ini ono ko muiritu ucio ni acokire mucii na agicoka na ciana ithatu rera ciana icio giciaragiria no korwo hau ni hekuma muthamaki gutire mundu uita Ngai cenjia ruthiomi rwaku ona Kenya ni tucenjia ruthiomi tutingitura corona ati oguo kirwo corona gwakomwo corona cenjia ruthiomi Kenya Ngai aranjirire ndimwaririe rucenjia ruthiomi uyu ni murimu ta mirimu iri ingi na mirimu yothe koragwo irungu rwa maguru maitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo cenjia ruthiomi nikio Ngai aranjirire ngurehere ruthiomi ruria arenda corona will not colonize Kenya is a God fearing nation onawe no uge uguo no cokere na ri corona nyone andu milioni 10 ona makuga uguo thimu-ini ciao corona will not colonize Kenya andu milioni Kenya turi andu milioni ta 50 tugie na andu tu milioni 10 igucenjia mabiacara maitu tuge Kenya ni ambararite Kenya ni ndathime biacara citu ni igucoka macukuru maitu ni megucoka ciana citu ni ndathime ona ire micii ciana citu ni ikwambarara no ti gutuonia tari muico wa thi ti muico wa thi ithue twe ihinda ria kwambarara
we okoro hi ni unogete ni gutura bururi-ini kana ni unogete ni gutura Kenya kaba ohinge mirigo yaku yothe itho wambate matu-ini kana uthie kundu kungi ithue tukwenda kwariria Kenya. Kenya, it is our beloved country, and Kenya is blessed because Kenya is in the hands of God, and Corona will not colonize Kenya in the name of Jesus Christ, because this is our nation. No ginya tumegane thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, because we cannot destroy our own nation kugerera ciugo cia rurimi rwitu. Rurimi ne gucokera njuge rurimi mwirorei nime cianyu cithukitie maundu maria makitwo miaka na miaka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. No Ngai ni arenda kugie na andu mena ruthiomi rweru. May God give us a new way of talking and speaking in the name of Jesus Christ. Ne gwenda kwaria njuge atiriri kuri mundu augire bara ya nene hari riuwa rurugame na rikirugama gutiri kindu rurimi rutangirugamia. Kuri andu mugereire bara cia mithemba, mugereire maundu-ini maritu muno. Ugithoma thiini wa ibuku ria Joshua kwanjiriria kamuhari Joshua 10 kwanjiriria kamuhari ga 5, Biblia irauga athamaki 5 makenyita na athamaki a Amoni makenyita na 5 nigetha mahurane na Joshua. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri Joshua ni akinyire handu akiona riu bara eno gwamba kurugamia maundu mothe nigetha Jehova Ngai erihirie na hotane. Kuri andu thaici mutindikitwo, mugatindikwo ni maundu, mugatindikwo ni bara, mugatindikwo igoti-ini nginya mugakinyio mwisho, maundu manyu mothe makaharagana, mugatindikwo ni mirimu, maundu manyu mothe makaharagana. Joshua ari handu hau atindikitwo ni athamaki 5 aninwo na akinyo mwisho akiuga nie gwamba kurugamia maundu. Na nikio kiugo kia Ngai kirauga Joshua akirugama akiuga we riuwa ni ndakwariria, arariria riuwa riria tuwiritio mbirwo ni mundu rio mbirwo ni Ngai, riuwa riria tuwe ati ni undu wi hinya muno. No akiriria riuwa akirira we riuwa ni ndakwira urugame o kuu kirima-ini kia Hebroni, urugame we riuwa. Agicoka akiriria mweri akimwira mweri ndakwira kuria ituamba-ini cia Joroni ri ni ngwenda urugame kuo nginya Ngai arwe bara eno ehotanire. Biblia irauga riuwa rikirugama in a span of one day, muthenya mugima riuwa rikirugama. Mweri ndwaumire hau ni waiguire mugambo rurimi neruo. Biblia irauga u ciothe ikirugama. Joshua akihura na bara, na riria bara yanenehire nginya hakuhe mahiga maitwo kuma matu-ini ahotana bara, riuwa rikianjiriria guthie uria riagirire. Kwi maundu ungirugamia, no urugamie murimu ucio, no urugamie maundu mau manyitite ciana ciaku, no urugamie maundu maria urona makugiteire hinya, no umere marugame na makuigue. Mundu ngietagwo Elijah riria athire kwi Ahabu amwirire Ahabu, we ni utongoretie bururi mugima kuhoya ngai cia mihianano na ngoma cia mihianano. Na riu ri ni tondu guku ni gutigarite anabii ri, Elijah akiuga atiriri nginya hari mugambo wakwa ri guku gutikaura miaka 3 na nuthu na gukaura ndauga. Ucio ni mundu uraria mundu uraria maundu magekika. Biblia irauga kumania hau gutiaurire, na Biblia irauga gutiri kundu mundu ucio wa Ngai atethetwo thiini wa ngurunga ciothe thiini wa Isiraeli. No Biblia irauga riria gwakinyire miaka 3 na nuthu akiuga riu ni ihinda tucemanie na ngai cia Baali na anabii a Baali kirima-ini. Na riria ciothe cioragirwo ni ahoire na gukiura. Ni ngwenda gukwira kuri mbura ya ngoma tungirugamia, no turugamie murimu uyu wa ngoma tondu ndumite kwi Ngai, na no turugamie na kwaria tiga gwikira ciana ciaku guoya. Ariria ciana ciaku ati ni tukurugamia thina uyu wako ga school fees ni tukurugamia, thina uyu wako ingirwo nyumba nginya andu marwarage depression ni tukurugamia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndirenda gukwira miario yaku no icenjie maundu, icenjie bururi, icenjie muturire waku na wira waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nie ni kuregana ndareganire na maundu, nie ni hunjirie rungu rwa muti miaka 3 every day, o mwaka o muthenya rucini na thaa 7 miaka 3 rungu rwa muti nginya ngira Ngaisha ngiaria na rurimi. Ni ndarega Jehova Ngai, ni ndarega thina uyu wa kuhunjiria rungu rwa muti miaka iyo yothe. Ni ngiregana ngianjia kwaria wega wa muturire wakwa, ngianjia kuga uyu mundu ni akarathimwo na ni akambarara. Cenjia ruthiomi na Ngai ni agukuhonia, Ngai ni agukwambararia, na kwi maundu mekurugama nigetha Ngai ahotane bara thiini wa ritwa ria Jesu. Riu kuri andu ngwenda kuhoera muthenya wa umuthi nigetha Ngai atume mucenjie ruthiomi rwanyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mundu wothe murwaru ni ngwenda gukuhoera
nigetha Jehova Ngai kuma muthenya wa umuthi akuiguire tha ucenjie ruthiomi rwaku. Ngwanjia kuga we ni ugutura muoyo na ndugukua. We ni ukuona ciana cia ciana ciaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Because it is impossible to sign your death certificate when you are alive. It is impossible. Don't sign it. Ona we ukoretwo ukirota iroto njiru cia gikuo, ndirenda gukwira, don't sign your death certificate when you are alive. Ati na rurimi rwaku wamesainire na rurimi rwaku. Riu ni ingikeigeirwo kina na gukua ri no nginya tugagikua ngikue. Wage sign death certificate yaku niki mutumia muthuri uyu wa sign death certificate yaku ni tondu wa BP, ni tondu wa cancer, ni tondu wa HIV and AIDS. Gukoera tondu Ngai ni aheanite kiheo. Ngai arokuhonia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ni ngucoka oere andu ari othe twauga menjie kwiyariria miturire yao wira wa moko mao mauge ni arathime. Let the poor say they are rich in Christ Jesus. Na ni ngucoka oere andu ari othe makwirutira mihothi yao menini kana meingi ndukeire na ndukaire kiria Ngai akuhete, nigetha Jehova Ngai wa Israeli akwambarario na kwina nduma, ambararie biashara iyo ona kwina nduma, na nie huthire mbeca ciaku kurihira program ino, nigetha muthenya wa Sunday ngakurehera ringi kiugo kiria Ngai agakorwa hete kugerera roho wake. No riu gwenda kwamba kuhoera andu aria othe maraigua ni makinyite mwisho ni ndwari. Ni gwenda ngikorwo urwarite murimu wa thakame, mirimu iria inyitanaga na thakame, HIV and AIDS, mirimu iyo igiraga thakame-ini ya cancer, mirimu ucio wa shukari. Ni gwenda weigirire guoko kiongo giaku. Na ria ngi mundu wothe urwarite kiga o giothe, nginya ria murwarite ni mukoretwo mugithi gwikwo dialysis, Ngai amuhe higo njeru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Turi na witikio mwe, na ni toni ndona andu ni mambararia mawitikio mao. Riu ni ngukuhoera Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni twakwambararia ni tondu we wi Ngai, ona we muthamaki naguo uge waku Ngai ndugaruragwo ni mundu kana kindu o giothe. Jehova Ngai wa Israeli ni ndahoera mundu wothe Jehova Ngai wajindorera na ni murwaru, ndacenjia ruthiomi rwa gukua thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa nimi ciao, na kumania riu ni ndekira gutura muoyo kwao thiini wa ritwa ria Jesu. We niwe wongereire muthamaki miaka 15 ona arwarite murimu wa cancer. Ngai ni ndaguthaitha kumania riu cancer cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndacikora na ni daimono, ni ndacinyita migwate na ndauga irotoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. I rebuke all types and all sorts of cancer thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Yume mwiri-ini ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We cancer ya mahindi uma mahindi-ini macio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Cancer ya thakame yume thakame-ini, cancer ya nyondo yume nyondo-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Cancer ya colon ndamiatha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo irotoma na yume mwiri-ini ucio. Na riu ni ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mawimbe mothe maria maibite miri-ini andu aku Ngai na metanitio na cancer, ni ndauga kumania riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo marothira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mawimbe ma mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo marorerukata mucuma maume miri-ini, maume nyama-ini icio, maume ihindi-ini riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jehova Ngai wa Israeli ni ndaguthaitha Mwathani ati ni ukonia andu murimu wa mukingo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, na homa cia mithemba yothe, pneumonia na coronavirus ni ndacikoma thiini wa Jesu Kristo, na ni ndandikire uhonio kumania riu. Jehova Ngai wa Israeli aria mathumbukite ni murimu wa diabetes, na aria mathumbukite ni murimu wa arthritis, ni ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kumania riu uhonio wao. Guoko gwaku Ngai kurogia iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria mathumbukite ni asthma, ona aria mathumbukite ni goita, aria mathumbukite Jehova Ngai ni tondu wa mirimu itiganite kumania riu ndaria uhonio wao. Aria mathumbukite ni mirimu ya meciria ndaria uhonio wao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ni ndaguthaitha muthamaki ona ri othe Mwathani mahindi mao maunekangire, angi ni tondu wa kugia na mitino ya farafara, ona angi ni kugwa. Ni ndaguthaitha kumania riu mahindi manyitane na mahindi
hĩndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndagũthaitha Mwathani, nĩ tondũ andũ arĩa othe matũrĩte mathumbũkĩte na mũrimũ wa kĩbaba, roho ũcio na daimoni ĩyo nĩ ndamĩkũma na kumania rĩu ĩrotoma na ĩkinye mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa matũrĩte marwarĩte Jehova Ngai na makarwara fibroids, atĩ Mwathani matingĩgĩa ciana, nĩ ndagũthaitha ũmahonie kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani ũmahe ciana na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndahoya nĩ tondũ arĩa matũrĩte mekĩtwo dialysis, nĩ tondũ higo ciao Mwathani nĩ ciarwarire, ndagũthaitha ũmahe higo njerũ, nĩ tondũ we wĩ mũthamaki na wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndagũthaitha mũthamaki, nĩ tondũ arĩa matũrĩte na ironda cia nda, arĩa matũrĩte na ulcers, angĩ magatũra na ironda cia ndĩra, nĩ ndacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndaciarĩria ciũme kumania mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩ ndandikĩria ũhonio igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao na mĩĩrĩ yao. Nĩ ndagũthaitha mũthamaki, we wĩkaga maũndũ mega, kumania rĩu andũ aku marohona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa othe marwarĩte mĩrimũ ya ngothi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ona arĩa mararĩra maitho mao nĩ marora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kana arĩa mahingarire matũ mao, nĩ ndahoya kũrogĩa na ũguũrio mwerũ wa kuona rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na matũ kũhingũka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndagũthaitha Mwathani, kumania mũthenya wa ũmũthĩ reke andũ aku magĩe na gĩkeno rĩngĩ nĩ tondũ wa ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen, amen. Ngai aromũrathima. Nĩ ngwenda kũhoera andũ arĩa othe mũtarĩ ahonoku, ugai thutha wakwa Mwathani Jesu, ndoka mbere yaku kumania mũthenya wa ũmũthĩ, andĩka marĩtwa makwa thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo, njohera mehia makwa mothe, na kumania mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Nĩ ngwenda kũhoera bũrũri witũ nĩ mũrathime, Kenya nĩ ndathime Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kenya nĩ bũrũri watũheire na nĩ mũrathime, na Jehova Ngai ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩ nduma, nĩ ndagũthaitha ũtũthererũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrathime biacara cia andũ aku Ngai, ũrathime Mwathani macukuru, ũrathime makanitha mothe, ona kũndũ guothe kũrũgamĩtio maũndũ Ngai rĩ, twatũma ũtheri waku Ngai, na nĩ twarega gũikarĩrwo rĩngĩ nĩ mũrimũ, twarega gũikarĩrwo nĩ ndaimono ya mũrimũ, ona gũikarĩrwo nĩ ndaimono cia mĩthemba ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ndagũthaitha Mwathani, bũrũri ũyũ nĩ mũrathime, tũrathimĩre bũrũri thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen, amen. Ngai aromũrathima. Rĩu nĩ ngwenda kũhoera andũ arĩa othe marerutĩra mbeca ciao mĩhothi yao nĩgetha hũthĩre mbeca ciao kũrĩha program ĩno, na Ngai nĩ akũmũrathima, Ngai nĩ akũmwambararia ciĩ nyingĩ ona ciĩ nini. Na nĩ ngwenda kuga arĩa othe mwanjĩndore ihinda ta rĩrĩ makanitha mahingĩtwo, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ namba ya mũtungatĩri waku, rĩha gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 tondũ your 10% belongs to your pastor, na Ngai nĩ agũkũrathima. No rĩu no nyende kũhoera andũ arĩa othe marerutĩra mĩhothi yao, mbeca ciao ciĩ nyingĩ ona ciĩ nini, makĩruta nĩ tondũ wa ciana ciao, nĩ biacara ciao. Ũkĩruta mũhothi ũcio waku, ndĩrenda gũkũrathima, ndĩrenda ũkaugaga kũrĩ mũndũ wa ndathimire na kiugo na ndĩmũrathime. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kiugo gĩaku nĩ kiugĩte andũ arĩa othe monaga ta marĩa hinyaru ona ta marĩa thĩni mauga nĩ matongete thĩinĩ waku. Na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndarathima andũ aku arĩa othe marerutĩra mĩhothi yao na mbeca ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana ciao nĩ ndathime na itigũtũra ciohetwo nĩ njohi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kana ndawa cia kũrebia. Ndauga ciana ciao nĩ ndathime, iria ithomete ona iria itathomete, kĩrathimo gĩaku kĩrogĩa igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya Mwathani Jehova Ngai ũroambararia andũ aku, ndamarathimĩra mĩhothi yao ya biacara, mĩhothi ya ciana ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ndahoya atĩrĩrĩ Jehova Ngai, ona ihinda rĩrĩ gũtumanĩte, theremia andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen, amen. Ngai aromũrathima. Kũrĩ namba ngwĩkĩrĩire hau TV-inĩ yaku, hũthĩra namba icio na kwĩrutĩra icunjĩ ciaku mĩhothi yaku yothe, na Ngai nĩ agũkũrathima, Ngai nĩ agũkwambararia. Na no ũnyandĩkĩre angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda tũhoere, no ũnyandĩkĩre na nĩ tũkũhoya hamwe nawe, na Ngai amũrathime, Ngai amwambararie. Niĩ ndakũrehera kiugo kĩa ũmũthĩ, hamarĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Ngiuga Ngai arokũrathima, Ngai agũtongorie, agũikarũrĩre rũthiomi rwaku thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩ mũrathime. Shalom.
Kenya will not be taken hostage. Kenya will not be taken siege. In the name of the Lord, we declare Corona will not colonize Kenya. In the name of Jesus Christ, because Kenya is a God.